Thengiũ mũno ũgũthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV nĩ hinda rĩa ndereti tukirora maũndũ ma ũteti na ũtongoria. Studio ndĩna ndagĩtarĩ Charles Mwangi Icaga Kiwan kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a. Dr. Charles Mwangi wĩ mwega hwaĩ-inĩ? Ndĩ mwega mũno. Watinda wega? Ndathina na thana ndatinda kĩrathi. Nĩguo. No ndarĩkia kumĩra na ndaika nĩgũka mathaa maya. Nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria na tũkorwo tũkĩmenya atĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩguo. Tondũ njĩra ĩrĩa tũrorete rĩ, ĩngĩaga kũrorwo wega bũrũri tũtwarĩte irima-inĩ kana iria-inĩ handũ tũgĩkorwo tũkĩharagana. Karĩ njĩra ĩrĩkũ ĩno hihi tuoete? Ndĩciragia tuoete njĩra ya gũthiĩ Singapore. Njĩra ya Singapore ĩrĩ oho, no njĩra ĩrĩa ĩroka ndagĩka na ũhoro wa Singapore rĩ, no tuĩke nĩ ũkwaga gũkinyanĩra tũgĩkorwo tũgũthiĩ ngahĩha-inĩ. Tondũ hĩndĩ ciothe kũngĩtuĩka nĩ gũthiĩ na gũtuĩka nĩ gũkũgĩa na ngahĩha, maũndũ no makorwo makĩharagana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kwĩna bũrũri ta wa Burundi, kwĩna bũrũri ta wa Somali, kwĩna mabũrũri maingĩ manakorwo na ngahĩha, na maita maingĩ ngahĩha cikorwo cikĩrehwo nĩ andũ arĩa atugaga nĩ andũ arĩa vulnerable kana andũ arĩa tugaga nĩ andũ aikari a matũũra-inĩ. Ngahĩha nyingĩ cirehagwo nĩ andũ arĩa mena ũthamaki-inĩ na arĩa me thirikari-inĩ, andũ arĩa mena gatũ. Na tũrĩu ũngĩtua kũrora bũrũri wa Kenya ũrĩa ũrathiĩ rĩ, hena president witũ ũrĩa tũkĩendete mũno, ndagĩka ĩno etagwo President William Ruto. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ makĩrĩ thĩinĩ wa opposition. Nĩ tũkĩrĩ na Gachagua, tũkĩrĩ na Matiang'i, nĩ tũkĩrĩ na Wamarwa, tũkĩrĩ na Kalonzo Musyoka na the rest nginya Martha Karua marĩ kũndũ kũrĩkũ. Na nĩ aingĩ matingĩkĩrwo othe, na kũringana na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ rĩ, na mĩrĩ ĩrakorwo ĩkĩario ndagĩka ĩno ũguo rĩ, no tũkorwo tũtegũthiĩ Singapore, tũkorwo tũthiĩte iria-inĩ. No kĩrĩa gĩtũma tũtuĩke nĩ tũgũthiĩ iria-inĩ rĩ, nĩ mĩrĩ tũgĩkorwo tũgĩtuhũka gatagatĩ-inĩ ka mĩario, na tũgacoka tũgetheremithia na rĩtwa rĩa kĩndũ gĩtagwo ũteti. Ũteti tiga nĩ andũ mahĩngĩcanagia, ũteti nĩ gũthiĩ ũgateta. Akorwo nĩ ndagĩka ĩno gwakorwo gũtirĩ na maĩ, thiĩ mbunge, ndĩ mũmbunge hĩtũkie kĩndũ gĩtagwo policy, na yarĩkia kũhĩtũkia policy ya maĩ, nĩ gũkorwo na andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari nene metagwo technocrat, arĩa tugaga nĩ CS, PS, CS, ngurubu ĩyo nĩyo translataga policy to service delivery. Rĩu ingĩkinya handũ gũtuĩke service delivery, na gũtuĩke arĩa mareka policy, na gũtuĩke naguo mũingĩ nĩ twanjia gũthebea, bũrũri nĩ kũharagana ũngĩharagana. Thengiũ ndagĩtarĩ Charles Mwangi, ũgwĩciria nĩkĩĩ gĩcũngagĩrĩria atongoria kwaganĩra itĩo? Hagakinya handũ mũtongoria nĩ akũrũgama igũrũ rĩa ngari, akaruma, agacambia na akoigĩrĩria mũtongoria ũrĩa ũngĩ wĩna arũmĩrĩri o take. Bwana Gavana kiugo kĩmwe gĩkwĩra, na tiwe ngwĩra tũkwaria ũhoro wa bũrũri mũgima. Nĩguo. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, kĩrĩa gĩtũmaga wone gũkĩgĩa na andũ makĩanjia kwaranĩria ũru kana kũgĩa na kĩndũ gĩtagĩrĩire na mĩario ĩgakorwo ĩkĩingĩra, kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo rũthũũro. Rũthũũro, gĩcambanio, rũmena, ũirano, waga thoni, waga mĩtugo, waga handabu na waga gĩtĩo, ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo kĩnyararano, mũgũo ndagweta rĩngĩ gũthebea, ũnũhu, ũiru, ũtũrĩka na kũhũthania. Maũndũ mau mothe nĩ matũmaga mekete. Na ndagĩka mũico no njuge atĩrĩrĩ, kwaga ũmũndũ, kwagĩra ũrĩa ũngĩ kĩene, maũndũ mau nĩmo matũmaga kũgĩe na mathĩna marĩkũ. Na marehagwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, niĩ harĩa ndĩrĩ ngakorwo ndĩrahũthia ũrĩa ũngĩ, nganyarara ũrĩa ũngĩ, ngakorwo ndĩramũhũthia, ngakorwo rĩngĩ kana ndĩna kaũndũ ndĩrenda gwĩka, gatuĩka nĩ geka atĩ nĩ ngũkorwo ngĩaria ũguo. No ũngĩrora base ya maũndũ mau mothe rĩ, togũtirĩ kĩndũ gĩtakorwo na base yakĩo rĩ, nĩ andũ makorwo matarĩ na cera. Andũ matarĩ na kĩndũ gĩtagwo kĩũgĩkũyũ, ndĩrenda kũmĩta cera, nĩ andũ matarĩ na mbũthĩ cia kwĩra andũ ũrĩa magĩrĩire. Rĩu wakinya handũ ũgathiĩ ũgakora rĩngĩ mũtongoria nĩ arũgama, handũ hako akĩra andũ ũrĩa ekũmekĩra, angĩrĩkia gũcagũrwo,
no regitikania na utongoria wake uhuana atia meciria make mahuana atia ma utongoria ukona we mwenye ekurugama aje kwaria horo wa Kamau wa Kang'ethe ekurugama aje horo wa mundu gwitwo Benjamin Wangari ekurugama aje kwaria horo wa mundu gwitwo Njogu wa Chira ekurugama ari horo wa maundu ma muthemba riu gatagati-ini ka andu acio hindi roiko mundu aje kwaria ndeto cia mundu ri we mwenyewe akoragwo akiona we mwenye tari we top akariganirwo andu acio arari horo wao ri mena manya maona Ngai ni amarathimite na ugi ucio menao niguo riu ucio niguo thina uria tukorwo twina guo munene muno ati urakora mundu andu akwa akeria cera ciake akeria mbuthi ciake no ria gwika akone arathi horo na kile ungi nake wi gatagati-ini agakwa akeria maundu maria makore maundu matari mega handu hakwa akeria maundu no ngirora mwana wa President William Ruto akoretwo akiuga rehe agenda yatwikire Ruto no rehe toririria ideas ndatwikire agenda ni ngoretwo ngigwa kiurio guo muno ekindu kimwe ni sawa ni oragia atiriri agenda ni Ruto agenda ni Kasongo agenda aragia maundu mau na kigandura matiri na agenda na ore agenda yao ri maiga agenda yao no ni kumweheria na agenda kuga ni kumweheria ri ringi no kone kuria makomanyitanitie agenda yothe makanyitana makiga marendekera Ruto kete no Ruto nake agenda yake raiga ni development kindu kiria kia mbere muno mundu agirwo kwakirwa hindi ekwaria horo wa mundu ri hindi wa gweta mundu muno ri uko kimwaka nie mwenyewe ne nguririkana hindi ya 2017 to 2022 handu hakinyire thirikari ya Jubilee ikontaje ku focus Ruto na maita maingi atetia twari kuo na togre twari kuo tukifocus turarada gucaria downfall ya Ruto each and every time TV ni aragia ringi kana na TV ni au kana kuria kungi makaria maundu maingi na makarania na kina Ruto so at the end of the day Ruto ni ho agire na base ni undu akwaria ki andu ingi maragia uhoro wake makigia na kindu gitagwo sympathy makuria mundu uraringwo ri mundu urahurwo ni thirikari ri kariki ekite na andu ingi ni makoma makirison na makirisonate na mundu ucio makiria uri uraringwo ni thirikari riu naguo ndaikeno guturaria nawe ri Gachagua na group yake reke ndimenjuge ni Gachagua na group yake makirisonate magikoma mararisonate na kwaria uhoro wa kiugo Ruto ti kuhura marahura Ruto ni wakamara Ruto na Ruto agiri kale hale president o muthenya aje kori horo wa Gachagua Matiang'i Kalonzo Musyoka niko makaramaka kindu kiria giko kikia bata muno kono makoma kimenya bũrũri wa Kenya ndwenda guthikiria kiugo Gachagua bũrũri wa Kenya ndwenda guthikiria kiugo gitagwo Matiang'i bũrũri wa Kenya ndwenda guthikiria kiugo gitagwo Kalonzo Musyoka bũrũri wa Kenya ndwenda guthikiria Ruto marenda kura development kono utwire development no tuko tugikata tugithikiriria kono utwire uri ogutwikira no tuko tugithikiriria no ko githikiriria muno no ri thino ria twinaguo munene ni andu aya mari eri kana academy andu eri opposition na the government irageria gutariria uhoro wa development iria ikite na iria gwika na kigas group ile mundu cio ndekigo ne opposition na ke opposition arega thirikari ndi undu ikite na ndurugika twatumiheria haya ungirora andu acio ri wagweta mena arumiriri yao thirikari na arumiriri yayo tutingigo ati ndiri mung'ethaniro wina arumiriri ao arumiriri ai group ici cieri hi ni ugwati uriko maraikio kana mageikia hindi ria megukenerera uyu akirumo uyu akirumo ria uyu agicokeria uyu arumiriri yo megwatini o wothe riu ni ho thina haria turi tukirikia na no gwete atiriri hindi ria twina arumiriri a thirikari maragweta ni no arumiriri a opposition maraiga ni na hadu tuge ni I have it na yo ne you we have it
gatagati-inĩ kau nĩ Ngai atũrageria gũthondeka tondũ tũrathondeka rũmena rwa community fulani ĩrĩa ĩranyitĩrĩra president na community ĩrĩa ĩtanyitĩrĩra president ĩgakorwo nĩ haro maranjia gwĩkate ana nĩkĩo nĩ mũthenya ũkona rĩu nginya na atongoria nĩ makinyĩte handũ no si nĩguo ũgwati ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno wa thirikari tukĩenda gũthondeka either nĩ thirikari kana nĩ opposition handũ ha thirikari ĩrĩa twĩnayo police force ituĩke nĩ kũrũgamĩrĩra atongoria harĩa marathi kũrũgama na makome na green light ya gwĩka marĩcomanĩrio marenda gwĩka ugakora mara prefer goons rĩu nĩ njĩra ya gũtwara rĩu bũrũri thĩinĩ wa ngahĩha na gũtwara bũrũri thĩinĩ wa ngahĩha nĩ atĩ niĩ nĩ kũrũgama njuge mũndũ wakwa nĩ ũyũ na kĩrĩa kĩrũgamagia mũndũ wake nĩ ũyũ gatagati-inĩ kau ti gũthondeka tũrathondeka bũrũri na bũrũri ndũthondekagwo na njĩra ya gũcambia ũrĩa ũngĩ na njĩra ya gwaka ũrĩa ũngĩ bũrũri ũthondekagwo nĩ maendeleo na kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo mũthingi ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩnaguo gavana nĩ kũmenya twagĩrĩire na wĩyathi-rĩ twarĩrĩirie ki nĩkĩ twendaga gũthondeka bũrũri witũ twendaga gũthondeka ũtuĩke atĩa no tũtingĩtuĩka bũrũri ũndagĩka ĩno ũguo tũkwaria ũhoro wa mũbeberu twaria ũhoro wa mũndũ ũyũ ũngĩ nĩ tũrore bũrũri na njĩra ĩrĩa ĩgwete na tuge nĩguo tũkũwaka na nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ ũgwakwo na njĩra ĩkũ no njĩra ti ya gũcambia ũrĩa ũngĩ kana gwĩka ũrĩa ũngĩ na irumi-rĩ ũngĩthiĩ ũtuĩke nĩ warũgama mũcemanio-inĩ ngavana ũtuĩke ũraria maũndũ ma mũndũ handũ warie wa agenda ona andũ arĩa megũthikagĩrĩria-rĩ nĩ magaga bata wa value yaku nĩkuo gũtwagĩrwo gũkorwo value ya mũndũ ũrĩa nĩkĩ arenda value ya Wanjikũ ũngĩtara mwĩroreri witũ atĩa ũrĩa nĩ mũrũmĩrĩri wa ũmwe wa andũ aya igũrũ rĩgiĩ hĩndĩ ya gũkwario tondũ nĩ nyona rĩmwe akĩhũra rũhĩ akenire ũyũ akĩrwo ta mũtare tondũ nĩ arakũigua na nĩ woiga ngahĩ acingĩũka nĩ ũngĩka atĩa nĩ ũkahutio we mũthikĩrĩria wa Inooro na wa bũrũri wa Kenya na arĩa me kũrĩa nja ũmenye andũ aya mararũgama harĩa njukũ-inĩ ũkaigua nĩ aruma ũrĩa ũngĩ na ũrĩa nĩ aruma ũrĩa ũngĩ andũ aya gũtiĩ makoragwo manetwo kĩndũ gĩtagwo diplomatic passport ya kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na no gathiĩ kũrĩa kũngĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩmoria kĩũria no ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩtuo tũkĩrwa na tũngĩtuo tũkĩrwa we nĩwe gũcava na niĩ cave na ũrĩa ũngĩ acave no mũndũ ũcio ndegũkorwo bũrũri-inĩ wa Kenya ũgũkorwo tũgũtigĩtwo bũrũri wa Kenya twĩ ngahĩha-inĩ na andũ acio makoragwo manetwo amnesty ya nginya ciana ciao na mbarĩ ciao koguo we twĩ nayo nĩ ithuĩ tũngĩtigwo ngahĩha-inĩ reke tũnore andũ aya tũtue kono njurie wega no njuge atĩrĩrĩ wakorwo nĩ mũtongoria ũrathiĩ kũrora tũtige kũmũne value nene ta mũtongoria tatu nĩ mũgũrũki wa rũgama kĩara-inĩ kĩanyu ũrĩa mũgũrũki ũyũ ndeto iria aramwĩra kana nĩ cingĩmũteithia kana cingĩmũteithia tondũ gũtirĩ mũndũ kona monopoly ya idea kana monopoly ya skills ithuothe nĩ gũteithania tũteithanagia no gũgĩkinya handũ gũtuĩke mũndũ ũcio nĩ arũgama kĩng'ang'a-inĩ anjia kwaria ciugo cia wagathoni anjia kwaria ciugo cia kwaga handabu ciugo citena mĩtugo ona ciugo itena gĩtĩo mũndũ ũcio tatiga kũmũkenerera-ĩ otho no mũkenere no mũhũrĩre mahĩ kũringana na kĩrĩa nayo mũhuko waku no nĩ wathũkia bũrũri asante rĩu Icaga Kiwan ndagĩtarĩ Charles Mwangi tũkinyia hau wacoka Mũrang'a ndũkĩmageithia mũno by the way nĩ ndigane gũgũkũria Mũrang'a kwĩ mbura Mũrang'a mbura yurĩte ona ndakira na tũracokeria Ngai ngatho mũno tondũ ona gũtuĩka mbura ĩno nĩ ĩrokire kaũndũ andũ matareharĩria mũno cirarĩmĩte mĩgũnda-inĩ mbembe cirarĩo mĩgũnda-inĩ indo ingĩ cirarĩ mĩgũnda-inĩ no mbura ĩkuo nene makĩria na tũrege tũtindĩkana nayo tũrona tarĩ nĩ mbura ya maciaro na ngĩrĩkia njuge no nyende kũgeithia professional chairman a chapter ya Kiambu ta ndagĩtarĩ Peter Ngatia nĩ ũrũgamĩrĩri professional chapter ya Kiambu kwĩna ndagĩtarĩ wĩtagwo Karani wĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga kwĩna ndagĩtarĩ wĩtagwo Karũitha wĩ kũrĩa Meru kwĩna ndagĩtarĩ wĩ kũrĩa Nyeri all these groups cia hena chapter twĩ nacio ndagĩka ĩno gũtũrenda kuga thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ tũkũgĩa na professional caucus ĩrĩa andũ arĩa megũkorwo makĩra andũ aya ũtongoria ũrĩa ũrathiĩ andũ marĩa megũkorwo manyitĩrĩire bũrũri wa Kenya tikwenda kũingĩria bũrũri wa Kenya na tikwenda kũingĩria andũ aitũ thĩinĩ wa ngahĩha itiramenya nĩ ciana kũ nĩ ũndũ wa ciringi 5 kana ciringi 10 ithuĩ professional tũraiga no nginya tũkorwo tũkĩringa itemi ritũ harĩa rĩgũkorwo rĩagĩrĩire no tigatuĩke atĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa siasa tũrĩa na no kũingĩra kũhũra mahĩ tondũ matareciria na mũingĩ nĩ ũtũrorete igũrũ asante thank you mũno ona
mwacokanire wega ukajira nigetha ona inywe tukimuhe kanya ka professionals. Thank you. Asante sana Ndagitari Charles Mwangi Ishaga Kiwan athomithagia kuria JKUAT na urio karege na rege nigetha tuhe andu aya uhoro. Gitagwo Kamau wa Kang'ethe tuma na Liz Wangari no cio murona kiaria na moko tugutigana tafarira ya wathire ko amungerekia ni njugaga atiriri Ishaga Kiwan titaguko kumago asante growth ni gutirago asante. Thank you.